biashara town ine athi kana ari makoragwo thitage ine matafanirie mrorogano magitetia kiria maugite neguthigitho ni kanjo ya town ine athika thiini wa mufango wa gutuo town ine karathutha town mufango wa gutuo town ine muci munene wa kiriu mufango uyu wa uratafanirio ni gavana wa county ya Kiambu Kimani wa Matangi ni utongetio ni muhinga munene ahuri biashara aya riu makiuga ndo ucio ugukorwo ukihandika ndo ukorwo ukihandika angikorwo makaya mao matigukorwo magithikiririo mwandikitu wa mohoro Njuki wa Moi ni aratariria riboti ino mihango ya ukuini kwambite gutharario kwa ihinda taunini ya Thika uni thutha wa ahuri biashara na matereba a matatu gutabania mrurungano magitetia kiria maugite ni guthigithwo ni kanjo a tauni iyo ya Thika niguo kuhe kanya kwambatirio kwa ikiro gwa tauni iyo to mucii munene wa kiriu akiriria andiki a mohoro uria ni muikariri giti wa thitage ya Thika niwe John Tubo ni oritie gavana wa kaunti iyo Kimani wa Matangi kumathikiriria kuona ati ni magetie kumukinyira no matigite na umithio owothe oho ni ongereire ati kwaya gukorwo makiria ma ahuri biashara ngiri ithano nio magukorwo makihutio ni mihango iyo kuona marenda guthamirio kuria marutagira biashara no matietwo handu hangi ha kuhurira biashara icio ciao na stage ino ngoretwo ndi na miaka okuma ndorete miaka 20 so stage ino niyo tubindaga ciana citu na niyo turutagira wira so ndutwi na wasiwasi ni maundu maria thirikari ya Kiambu ireka tutiramenya ni kii ireka na ibaa turona ikirehe tukarigwo atiriri ibaa ici cirarehwo atia tutiramenya niki so tafadhali gavana nitwakuria uke kaundu karia ureka uka ukaia methaini ona kaundu kau ureka ni kandu aya gekega kana gekoru ukatwaranirie o kahinda-inĩ o kau mwendia wa matunda taũni-inĩ ĩyo ya Thika nĩwe Miriam Mugure nĩ orĩtie gavana Kimani wa Matangi kũmakuhĩrĩria nĩguo makorwo na ũtaũku mwega wa mũbango wa kwambatĩria ikĩro taũni ĩyo na kũmĩtua mũciĩ mũnene wa kĩrĩu eta no ngoretwo ngĩendia matunda mwarĩro-inĩ na rĩu nĩ tũkoretwo nĩ riboti ĩrĩa tũtarerĩtwo atĩ nĩ tũraingatwo ũmũthĩ nĩ ithuĩ tuma tũhũrwo na nĩ ũndũ nginya tũtarerĩtwo nĩ ũkĩrire wathiĩ thoko no nä å rerwo nä gå ka kå eherio hau rä na ndå rerwo kå rä a å ratwarwo koguo no twende kå menya tå reherio gå kå tå thiä kå tondå ngä ra ona å kiuga nä gå thamio nyå mbarä nä å heagwo yaku rä u ikare nginya ihinda rä na nä getha weherio rä u wahorerwo nä å ka kå eherio ndå rerwo kå rä a å rathiä aingä itå nä cigå matha cigå batha citå gå thiä kå kä mwä ikarä ri gä tä wa atwarithia a bodaboda nä we John Mugendi nä orä tie thirikari ya Kiambu kå makuatha kuona atä matikuruhanä tio thä inä wa må bango-inä å cio na kwaya gå korwo thirikari ä renda kå rehe ahuri a biacara nene taũni-inä ä yo ya Thika å ndå wothe å rä kagwo nä county government reke tå gakoragwo na ithuä tå kä hucicwo nä getha tå tikå magä rä rwo no kä å ndå ukona andu itu ni mabei kunyarirwo tutoi niki kirathie na mbere muthenya wa iyo ni twamakire muno bao cia matatu ikuwetwo ninge ni turonie hasoretwo raini iyo raini ni gutuwira ni gutuingata ira tuingata aria marutagira wira hau koguo ni turakorio tutukanirwo muno tondu gutirio ndu twiritwo na ni tuona giko gigikwo oho muhuri biashara niwe Esther Waboi ni ugite ni magukorwo na urumwe niguo mahote kugia na kihoto na gutikage na uria ukuingatithio kuma hari akoretwo akihurira biashara ya mawä ra maitå marä a tå hingå raga o må thenya gå kå thä inä wa Thika main stage gä tå mi wa mbere nä tå ronire å horo wa ngari iria ciåkaga gå kå nä igatå rehera agåri nä marambä rä irie kå burugwo na makanjä rä ria kå hana ta maragirio gå ikara å rä a magä rä ire å rä a manaruta mawä ra mä aka ä yo ĩthirä te na rä u tweciria no må thenya wa å må thä no nginya tå tuä ke andå a kå nyitanä ra ithuä andå arä a tå rutaga wä ra thä inä wa main stage twä na wä ra wa ioski andå a ngari andå a nduthi arä a mendagia sausages arä a mendagia matunda ithuä thä tå ga nä tå kwenda tå tuä ke twä kä ndå kä mwe nä tondå å rä a kå rathiä nä kuonania atä nä tå rä thiaga tå kä gayanagio ithuä tå korwo tå tirä harä a tå rå gamä ire andå-inä ha GTN TV njä tagwo Njuki wa Moi.